Nikiuria kiria gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mumbi Waiguru akoretwo agikia kuria rumiriri yake akikira ratiri-ini mwena uria gwikira uritu kiuteti na kuonokia itena riake ria keri ta gavana wa Kirinyaga githurano-ini giukite. Uyu ukoretwo ari mweneni wa gavana Waiguru guthama kuma kiama-ini kia Jubilee, andu aingi makiuga arorete kiama-ini kia UDA. Murugamiriri wa wodi ya Kiruguya na uria nowe mutongoria wa aria aingi bunge-ini ya kaunti ino Kamau Murango akoretwo ari umwe wa aria marathing'iriria Waiguru kuingira kiama-ini kia UDA, akiuga ati ucio niguo wendi wa muingi wa Kirinyaga. Ungiro ni andu ni monate kama thitha bari imwe uboro wa ungiuka na ambulance kana ukena has andu mateingira nganyo yako tondu has yethiaga mathiko ambulance yethiaga thibitari koguo akoni urenda ngari ya ukinya kuria urenda kuthie na ni urenda ama andu ani marenda kuingira kindu gegwetwo ngari njeru KDA UDA ni gugereite rugendo. Murango ongereire ati ona namba nene ya atongoria aria mari kiama-ini kia Jubilee mari kuo miri no meciria mari kiama-ini kia UDA. Andu aya wonaga andu aingi ona twathurĩtwo na Jubilee no konaga maro kiama-ini matigakubenie mweri ukoragwo Jubilee ngoro ikoragwo UDA andu acio na ngwira umuthi uyu ona ungietha matha umutware bandu utuku no borie thitima umwariri na kibebo umurie kwangikwira na Kikenya ni mpango wa kando mutumia uria kamiri ni UDA. Mwena-ini wake Waiguru akinyiriria ati we guthie na mbere na guthikiriria muingi wa kaunti ino na kuria mekumuonereria ni kuo we kurora. Mwaka uyu tutigwitikira ati twarwo ni atongoria ati mamwirage mathio na nenda ciao maraika atia turenda guthikiriria mwananchi wa kawaida atwire njirire tugwika atia. Oho Waiguru ni okiriire ang'ethaniri yake akiuga ati kaunti ya Kirinyaga ndigutongoria ni andu matari athomu. Nugikorwo wathomaga riera-ini wina certificate unataka kuwajua, si ndio? Na Kirinyaga gutongorio na andu maramenya ni athomu nundu wira uyu ni muritu matikahuthie uboro wa gutongoria wa gavana. Handu-ini ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, Njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.